Matura Mangarua, Olmoran na Mukogodo kauntĩ-inĩ ya Laikipia nĩ mamwe ma marĩa magathĩkĩirwo watho wa curfew ya thikũ 30 na maabitha a mbirarũ maratũmwo rũciũ Jumatano gũteithania na maabitha a borithi kũhũrana na ũici wa mahiũ na njũragano kiundutho iria ikoretwo igĩtabanio nĩ ekinaĩ methaĩte na mĩcinga. Ni ikinya ritũgĩrĩtio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembea akiuga maabitha a mbirarũ no mangĩhukia wĩkinaĩ ũcio. I want the curfew to apply to the entire political leadership of those areas. They should be banned from going to those places. They keep off until the government sanitizes those places. No politician should go there and seek political sympathy for his people and make unnecessary noises there. Ona kauntĩ-inĩ ya Turkana, matura ma Turkana ya mũhuro, Turkana ya irathĩro hamwe na Loima onamo nĩ magathĩkĩirwo curfew na ona kuo no kũratũmwo maabitha a mbirarũ. Kauntĩ ĩngĩ ĩgũmagĩrwo nĩ wĩkinaĩ ũyũ ũrĩa President William Ruto augĩte no nginya ũkinye mũthia nĩ ya Samburu, makĩria matũra-inĩ ma Loroki na Kirisia. Kauntĩ ya Baringo nĩ ĩngĩ ĩrĩa thirikari ĩrenda kũhukia wĩkinaĩ ũyũ matũra-inĩ ma Mukutani, Muchungoi, Bartabwa, Tiati ya irathĩro hamwe na Tiati ya ithũĩro, namo matũra ma Marakwet ya irathĩro na Marakwet ya ithũĩro namo makĩmũrĩkwo kauntĩ-inĩ ya Elgeyo Marakwet na kwa West Pokot. Wĩkinaĩ ũyũ wĩenjeire mĩri matũra-inĩ ma Pokot ya rũgongo na Sigor hakuhĩ na rũĩ rwa Takwel kũrĩa thirikari ĩmũrĩkĩte. Let us sort out the issue of the market for the stolen animals. That is the unsaid story. The animals end up somewhere. The animals are ending up on somebody's plate somewhere in Nairobi. Let us get hold of these characters who are these shadowy characters who are hiding behind the scenes and they are funding all these atrocities in the Rift Valley. Watho wa gũtũma maabitha mbirarũ kauntĩ-inĩ icio 6 nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde na ũkagathĩkwo ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ minista wa ũrangĩri Aden Duale. Mũingĩ na atongoria kauntĩ ici makiuga nĩ meharĩirie kũnyitanĩra na thirikari kũhukia mũtugo ũyũ ũrĩa ũkoretwo kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 100 na mĩeri-inĩ 6 mĩhetũku andũ 100 nĩ moragĩtwo wĩkinaĩ-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.